mana tugathio illicit riu tugathi border haria muhaka-ini customs he kundu njigua gwitwo Tarakea riu Tarakea tuthia thoko kuo muthia na Tarakea ni Kenya kana ni Tanzania alright na riu mundu ni abataraga marua asa tukiragwo ta guku kungi mukiraga riu mugathi mukagura mugacoka ni hari muhaka hau uguo ne no tiri no baro gukora no bara wiro wi muhaka wi Tanzania kana wi koguo gutikoragwo na uria nyonaga haria tana manga ugakorwo hena ni hari baria riri entertain ma kiria kibauni kio gigukukwira no wiriha no riu ukiingira na ngari guthiaga ukiingira na ngari no nginya urihire Kenya na wathi mwena uria wa Tanzania nao magwitikirie alright no we maguru wi sawa alright riu ni tandu muthia mukagura ku indo ciothe ku ni ta kuo Kenya na indo ici muguraga rika kuria ciena raithi kuria ni ciuka na raithi tondu ciuma ngongo na ngongo tau nginya oko ni ta maguta ma kuruga asa ni indo ici ingi nyanya ndu indo ici ingi ciothe itunguru guo micere iraithi ciraithi indo ta icio ndakwira cia duka-ini ni mathogora macio na muguraga ku ciraithi no riu kucirehe Kenya ningi ni thina ndungiiga duka-ini yaku cia kuria ciraithi ni uguka nacio nduri itire na thina ni maguta mutu uguo koguo icio ni ugwitikirio gukuaga shopping gaku no riu kuiga duka-ini niguo thina alright thank you atwina mundu gwitwo Teresia Njoki na Esther Wanjiku kuma o kuria bururi wa Oloitoktok mwathire ri hindi iyo kejuge ni 1987 niguo mwathire ali mugituritie oro ku tuturite ku 87 ni mami guthie no guka witu ri athiete tene riu tuikaraga riu tuge inheritance land koguo ni aguka magurite na riu njurie kundu kuu uguo ri imera ciaku no ta ciana guku ni season no ni ithia na kimera no ciana no ta ciana mweri wa 10 niguo kuhandagwo koguo no ta na guku alright thank you karibu sana we mwiroreri wa Kameme TV ni ndona ni watwarwo kuo ni mundu ugwitwo Chege na ngonyitio geni na ngwira karibu sana Ngai toro kurathimana agwike oro wega riu ni undu uria ingiuga twarahuthira no undu uria ingiuga ni ati Ngai ni akwendete angikorwo ni uranjigua na angikorwo ni uranyona uguo ni kuga ati we wi muoyo na kwira ko kaba kiguikire muoyo gukira muruthi muku na ni gukorwo ngiguthomera maandiko macio ati kaba kiguikire muoyo gukira muruthi muku na tondu ni njui ni turi arumiriri avata riu we ta njira ria ndiko riu ri thiini wa ibuku ririku niguo thomere ni andu aya we tondu agikorwo ni uthoma Biblia ta njira ria ndiko riu riha na ni ria ndiko rikoragwo ri thiini wa Biblia ati kaba kiguikire muoyo gukira muruthi muku ni tondu kiguikire muoyo no ngithii gicemanie na report njega no muruthi na wina hinya na ni muku hatiri wira koguo agiko ni uranjigua na wina kamuoyo guo ni kuga wina muoyo anything can happen rucio rwaku no rugaruruke na undu ria itangienda ni ukue ngoro wakua ngoro ucokaga igathi uguo riu ugakua nginya mwiri na ni hari andu makuaga ngoro mundu agathie nginya akegera ngero akeruta muoyo ni tondu wa maundu matiganite ndukanetikire wiruta muoyo ni tondu wa undu ona uriku ni tondu Ngai no athondeke kiundu o kimwe iguikia mbere maandiko maroiga atiriri thiini wa Isaia 43:18 iroiga atiriri na riu ndugacoka kuririkana maundu ma tene tiga gutindanira na maundu maria mahitukite ni tondu nie Ngai ni ndireka undu mweru a new thing undu mweru ni urahanika undu ucio urakwamire ira na urahana ta wathira ndukimenya ati Ngai hena undu mweru areka bas na ni gukwirite ati thiini wa soko murwa kwina indo itiganite kwina kindu gigwitwo TV kwina kindu gigwitwo thimu na kwina kindu gigwitwo shopping voucher na hena kindu gigwitwo nduthi ya ciringi 150 TV dramiona ni weno ni wa ino kino niyo TV ya 32 inch haya kindu gigwitwo thimu gwiciria thimu ndere area
ndiri guku thiini eja na kindu gigutwo nduthi irioja ndenda hore star 292 hash eno TV no ikorwo ni guthii nayo muthenya wa umuthi kana thimu ya smartphone nino ne smart TV eno ni ukuona ginya YouTube ni ukuona ginya TikTok maundu macio mothe no kuona news maundu macio mothe na oho kindu gigutwo nduthi ya ciringi 250 na ikorwo thiini wewe na eno ndukwenda no kwaria mukwaria na customer care ukonvertero etuike ngotore mundu areka atia urahura star 292 hash leo ukarobera makinya mwanake ucio ne ndero ni mundu gwitwo kahutho wa chapu mwanake ucio aretwo Jao Kamotho newe wina ruga cia muthemba ucio ati mubuto arawita ki mato itonya ria nathi oko ni maracira meta ndarariki okro ni ametagwo Cool Kids mwana muhehu. All right. Ni kada na kuria ikaraga kuria UK no ya guku gwitu no ri content yayo arameka na rugarua ya Gikuyu indo ciothe aracigweta na Gikuyu. All right, he's a great Kenyan. Reuri undu atugwika no guthii mwena uria hari agani akwa ndima introduce no ni ndakwira thiini wa thoko uraura star 292 hash ugukorwo kiheo mweke wa kuingira thoko lewe ugucagura item ira we ukwenda. All right, leo eno neo kindu gwitwo Smart TV na haha ndina kindu gwitwo shopping voucher cioho ukundaga te ikare hau leo neno neo ya soko muro no andu marecia ne t-shirt yakwa itakiumite atene nguo ciakwa ndukire kwaneka Leo leo TV hau leo nina ihenya ni rero ni charo to nake ni mumuriki wa maundu maya ni expert wa maundu ma videography ni ndakonyita ugeni tuthie na mbere rĩu ndakwira uingire thiini wa thoko kuhithukira star 292 hash indo icio ciothe cikiri guku aya na good gweraga arumiriri akameme makoragwo makiri chonjo makoragwo me chonjo he mundu wa ndumira message na di message kuri yathi oro ri tareke joke oroho aya John Dumia kuma kuria Thika ajira ne thiini wa ibuku ria muhunjia kana koheretho ni wetagwo Ecclesiastes kenda muhari wa inya yuga kaba ngui emuoyo gukira muruthi muku. All right, thank you so much mundu gwitwo John Dumia wa kibare kuma kuria mucii munene wa Thika na kenjehia ranjira Kiambu twi sawa. Asante sana twina andu kuma kuria Oloitoktok uri moka gwetha u tuka gwetha Peter Wairi. Peter Wairi Njuguna. Peter Wairi. Peter Wairi Njuguna. Wairi Njuguna. Koguo ni Wairi. Wairi Njuguna. Peter Wairi Njuguna. Riu no hari inyui. Ni mwana. Wow. Wakwa. Waku. Peter Wairi ri no waguciarwo ri 1990. Koguo thaici anatandika miaka 35 niguo na riu Waire orire ri 2011 orire ku orire na ku Loitoktok na uyu ni njui ni arikitie thukuru form 4 ni arikitie ndarikitie atigire 3 tukiaga yani mira mano riu agicoka mucii form 3 kana sala form 3 riu yacokire mucii ri akiambia wira wa gutaha mai uguo akiendagia agicoka niguo aragire gatuthi gake riu riria ne wegurire ni egurire ucio kire mundu wa kung'ang'ana biu na gatuthi kau niko athire nako agithina ruthio athire muthenya wa mbere wa keri hwaini ri ndacokire wakere hwaini ndacokire koguo nduthi ndaikarite nayo nduthi ndaikarite nayo yari ng'eni moko-ini make muthenya wa mbere wa keri ndonekire thimu yake thimu namba thimu yake ni thimu yake ri arega yani riria twakoma to muthenya ucio wa mbere athie okire utuku hwaini yani utuku twitoro
agiuka na akiiga hau corridor riu ni twamenyete tondu ni mundu wa bodaboda ndungimenya riu kari riu ini tugikoma twakoma ri kwĩ kĩndũ ta thaa 10 ũguo ngĩgurumuka ngĩũria atĩrĩ na ndinaigua agiuka nĩguo ndokĩrire ngĩcũthia ngĩona ndani mandokĩte na tondũ kũndũ kũrĩa kwĩ kũndũ kũmwe rĩngĩ ũtukũ rĩngĩ no wĩigue guoya ngiuga atĩrĩ no Ngai araiguire guoya arona ndegũtinda kĩinũka rĩu rĩ guoya nĩ tondũ wa nyamũ cia gĩthaka kana mĩkora rĩu nĩ ndahũrire thimũ yake nĩ yetaga no ndĩarĩ na muoyi ngĩhũra ngĩcoka ngĩgĩa na wasiwasi tu igĩkinya 11 ngĩhũra ngĩigua bado ina haipokelewi rĩu ngiuma toro ndũngĩwona ngiuma ngĩthiĩ he itũra ngĩũria mwanake wakoragwo hau itũra ngĩmwĩra nĩ ũronire ng'ania aca ndinamuona rĩu niĩ ndiacokire toro ndacokire gwakwa nĩ ndoire ikinya na ngĩthiĩ ngiumĩra bara njũrie hau ngĩrwo aca no ithuĩ nĩ twatigane niĩ ndagĩka ya mũico twatiganĩirie nake mũthenya ũcio wa Jumaine kĩndũ thaa 12 cia hwainĩ na akĩnjĩra mami inũka nĩ ndĩroka rĩu icio nĩyo mĩario yakwa nake ya mũico nginya ũmũthĩ rĩu ndiamuonire rĩu thimũ twaikaranga nĩ acokire kĩhoro yahorire hĩndĩ yo thaa 11 ndĩrĩ yakia nginya ũmũthĩ rĩu nĩ ũrĩ waigua kamũhwa gake ndĩrĩ ndaigua ona na wĩciragia nĩkĩo gwathire na mbere ona ndimenyaga tondũ nĩ ngeragia gũtabakari ngarigwo no itũra-inĩ rĩ arĩ rathiti rĩu sente ĩyo microphone yaku ĩrĩ kũraihu arĩ rathiti sente ĩyo ya kambi gwitũ he mũthuri wa mũkorire arũgamĩte hamwe handũ ena nduthi akĩmwĩra tũrĩa no twambatie akĩmũgwetera mbia iria arenda kũmũrĩha akĩmwĩra aca thaa ici ndĩna customer njetereire koguo hĩndĩ ĩyo rĩ he mũndũ etereire ũrĩa andũ acio matonire na ũrĩa ũtamenyekire nũ rĩu hwainĩ ũcio na rĩu mũthenya ũcio rĩ nĩguo atanaigana gũcoka rĩu thimũ yake kũhora biũ yahorire 22nd thaa 1:30 rũcinĩ rĩu tũgakĩriga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ akuire rĩ no rĩu hau nĩ ona gũtirĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũrĩ waria ũndũ wake gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamuona ona kũmenya ona atĩa kabisa tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Peter Waire Njũgũna ũrĩa worire 2011 na nĩ wa gũciarwo 1990 nĩ nyina akĩrĩ gũkũ Teresia Njoki we mũndũ gwĩtwo Wanjikũ ũcio nĩ angĩgwĩta tata nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa unyumĩte thutha nĩ sister ya Njũgũna ya mũndũ gwĩtwo Waire ĩ haha na rĩu rĩ ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũtũrĩte family ĩno na kũu thĩinĩ magakĩrigwo atĩrĩ mwana ũyũ athire kũ na mbica yake nĩwe ĩ hau thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nyina wa Waire tarũa hau thutha ũnjĩre harĩa thutha ũcio hĩndĩ ĩyo akĩrĩ thukuru kana arĩ thukuru mũndũ gwĩtwo Waire wa Njũgũna Peter Waire Njũgũna we wathire na nduthi na ndũrĩ wagĩcoka hihi warorire nakũ he mũndũ ũiguĩte ũhoro wĩgiĩ mwanake ũyũ he mũndũ ũĩ kũrĩa rĩ nĩkĩo tũkĩrĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo na nĩ njũĩ Ngai witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ egũtuonera Njũgũna ũrĩa Ngai ũrĩa woneire Ibrahimu ndũrũme kĩhinga-inĩ tondũ Ibrahimu ndangĩakĩonire ndangĩahotire kuona Ngai we mwenyewe agĩtũma akĩonera Ibrahimu ndũrũme kĩhinga-inĩ na ithuĩ tũrahoya Ngai ateithie Ngai atuonere mũndũ gwĩtwo Peter Waire wa Njũgũna rĩu rĩ tũkĩrĩ nao gũkũ no nĩ ndĩrenda we wĩingĩre thoko tondũ narua na wakĩigua thoko nĩ nyingĩ nĩ kũrĩ nginya thoko cia kũrĩa Tarakea kũrĩa mũhaka wa Tanzania rĩu ĩno ĩretwo soko Murwa ndĩrenda ũhũre *292# ũngĩhũra *292# nĩ ũgũkorwo wĩna mweke wa kũingĩra thoko wĩgũrĩre items iria ũkwenda item hena TV smart ĩno ĩno haha ndĩnayo haha he kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher ya 15,000 he kĩndũ gĩgwĩtwo microwave hena thimũ smartphone na hena nduthi ya mũigana wa ciringi 150 na rĩu ndĩrenda we ũhũre *292# we ũcoke wĩgũrĩre kĩrĩa we ũkwenda ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo na
indo icio kana for example nduthi ũngiuga ndũkũmĩenda yendio no yendio ũnengerwo ici cash money hũra *292# tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nyina Waire rĩu rĩtarĩria mũrũguo nĩ njũĩ nĩ haritũ nĩ wakaigana nĩ wakerĩ njũĩ nĩ haritũ na gũtirĩ mũndũ ũciaraga mwana ena matanya atĩ mwana ũcio atĩ akora kana akona ũru nĩ mũtino ũkoraga andũ na niĩ no nyende wĩyũmĩrĩrie tondũ Ngai witũ arĩ haha na nĩ njũĩ ciugo iria ũkũgweta haha mũthĩ Ngai egũciĩkĩra hinya Ngai egũciĩkĩra mũrurumo atĩ harĩa mwana ũcio ũrĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie hinya wa Ngai no ekũmũmbuthũra marima-inĩ kũrĩa arĩ na hangĩkorwo he andũ mamũnyitire mĩgwate no mekũmũrekereria na hangĩkorwo rĩ harĩa arĩ nĩ kwagithio agithirio ngoro ya gũcoka na mũciĩ andũ arĩa gwĩragwo maikio na kĩano nĩ andũ akĩonohu tondũ andũ akĩonohu marĩ o kuo ithuĩ nĩ tũĩ mũgambo ũcio Ngai ekwĩkĩra mũrurumo nyina wa Njũgũna amina wa Waire tarĩria Waire ũmwĩre Peter Waire Njũgũna niĩ mami wanyu Teresia Njoki na ndĩgũkwa njanjo Peter Waire Njũgũna rĩtwa rĩngĩ twakũnanagia baba harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ ndĩragũthaitha nĩ tũtũrĩte na kĩagago kĩnene na ona tũkarigwo tũgwĩka atĩa tũkuone na nĩkĩo twĩ haha baba Peter Waire tũgĩkwetha harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ndagũthaitha ũcoke mũciĩ kana ũmenyithie station ĩno kana harĩa ũngĩkorwo wathire kũndũ kũnene ũkĩremwo nĩ gũcoka ndagũthaitha gũtirĩ kũnene handũ hothe he borithi thiĩ borithi ũhoe ũteithio ona ngorwo nĩ gũcokia garama nĩ tũgacokia ndagũthaitha nĩ tũtũrĩte na wagagu mũnene kuma rĩrĩa wathire na nĩ twakwendete mũno onawe nĩ ũĩ nĩ tũkwendete tũtimenyaga nĩkĩ gĩa kũhangire ona ũmũthĩ ũyũ tũtimenyaga wathire kũ nĩ tũtũrĩte na ihoru na ruo rwaku mwere acoka na mũciĩ coka na mũciĩ tu nĩ tũkwendete ithuothe ona baba wanyu ona ciana cianyu ũũ nĩ cikũĩ haha ndagũthaitha na arĩa mangĩkorwo me hakuhĩ nake ndagũthaitha nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga akorwo nĩ thayũ ndagũthaitha tũmenyithie na kana mũmenyithie station ĩno ndamũthaitha mũno nĩgetha tuone mwana ũcio witũ wathire alright mũndũ gwĩtwo Waire wa Njũgũna harĩa ũrĩ nĩ ũretwo nĩ mamu wanyu coka sister ya Waire tarĩria mwana wanyu na ũkomagĩrĩria mamu wanyu githĩ tiguo nĩguo baba Peter Waire nini cikwanyu ũrĩa umĩte thutha nĩ wathire no ndũgĩtũtiga tũtegwĩtĩkia tũgĩcoka tũkĩona nĩ mandũroka ndũraima na thome tũtĩiguire rũgano ona kana maũndũ kana ciugo irahĩtũka cigũkoniĩ tũtionire ona nguo kana kĩratũ gĩaku atĩ tũkĩũngania mũgũnda kana mahuti-inĩ nĩ wethirwo mũno ũkĩethwo nginya mathibitarĩ ona mocarĩ Mwathani kũrĩa mũndũ atangĩrĩgĩrĩra gwetha mwana wao no ũkĩaga nĩ ingĩkũria angĩkorwo he ũndũ wa kũrakaririe ũhũthia ngoro yaku na ũrikĩre biũ ũtuĩke wa kwehera ũrĩa wakũhĩtĩirie kana kĩrĩa gĩakũhĩtĩirie kana gĩgĩkũhĩnga ũcoke na mũciĩ angĩkorwo wathire gwetha mĩaramano wĩna wĩtĩkio nĩ ũgũbaũrũ ũkĩaga gũthiĩ ũguo wecirĩtie ũka na mũciĩ no twambie rĩngĩ mũndũ nĩ agwaga na agokĩra ũkatũmanĩrĩrie ũkatũmenya harĩa ũrĩ ũkona tũcokwo nĩ thayũ na tũhurwo maithori maya nĩ ũndũ wa gũkuona asante ĩyo nĩ mĩario ya kĩeha kuma gwĩ bamĩrĩ ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Waire wa Njũgũna na tũkehoka Ngai witũ no agũtũteithia
Alright, kuririkania wĩingĩre thĩinĩ wa thoko ũrahũra star 292 hash na item ile ciothe ciĩ hau thoko imwe ciĩ haha na TV ya 32 inch na kwena kĩndũ gĩgwĩtwo smartphone ya 15,000 na twĩna nduthi ya 150 indo icio ciothe cirĩ ho. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra star 292 hash ũge rĩu we ũcagũre item ile ũkwenda, coke wĩkĩre pin yaku bas tigiti yaku yakorwo nĩyo yathe mũno na most unique nĩwe ũgũkorwo rĩu ngĩhũrĩra thimũ. Indo icio ciĩho na nĩwe cietereire no eko ndũkwenda ciĩ indo kwa TV no ndũkũmĩenda TV kwa kwenda mbia nĩ ũkwenda customer care yendio ũneo mbia. Wona star 292 hash right now, star 292 hash soko murwa rĩu rĩ Njũgũna hihi rĩ mũndũ gwĩtwo Waire wa Njũgũna angĩkorwo athire naku rĩu rĩ nyina wa Waire rĩu ngwenda wĩyũmĩrĩrie ũgũcoka na ũcoka na mũciĩ. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũringa kĩama tũkuona mũndũ gwĩtwo Waire. Amina. Nĩ waigua mũndũ gwĩtwo Esther? Ũthi ũkomagĩrĩria mamu wanyu nĩguo ithe wao eho nĩ aramũhete kĩrathimo gĩa gũka mũthiĩ mũmũgeithie na nĩ njũĩ nĩ arerorera kana nĩ araigua. Etagwo Simon Njũgũna. Hetagwo atĩa itũra rĩu? Hetagwo Gĩbaũ-inĩ custom border twĩ border biũ harĩa Gĩbaũ-inĩ custom border kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Oloitoktok. Mũgeithĩke mũno andũ a matũra macio mothe nĩ tũmwendete na twĩna ũmwe wanyu kameme nĩ kanyu thakayo ka mũingĩ. Rĩu rĩ mũthiĩ wega na mwathiĩ mũmere nĩ mageithio nĩ manyarĩ na mwacoka muona Wangũi wa Ndirangũ ũyũ na nĩ amũgeithia nĩwe mũthomi wa mohoro twageithĩka. Rĩu nĩ njũĩ nĩ mwakena nĩ gũkona nĩko gaka kairĩtu gaitũ twerereire na mũndũ gwĩtwo Chalo nĩwe ũyũ. Rĩu rĩ mũthiĩ wega na inyuĩ mũrathimo. Rĩu nĩ ndamũrekereria no rĩu rĩ rĩu no gwetera mũrĩtagĩrĩra gathimo tondũ ũndũ no ũhanĩke anytime ũndũ mwega. Thank you. Rĩu maitũ rĩu rĩ ũthi wambĩrie kũgĩa na thayũ nĩguo uge mwana nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũka no na hangĩkorwo he mũndũ wa participate gwĩka ũguo andũ makĩonohu ahotwo mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩguo na ndakanone toro nĩguo na aregwo nĩ irio arĩa kaminjia o harĩa no kũminjia na gũtahĩka ti ũndũ ũngĩ twamwĩkĩra gĩthagathago na mũgagaca mwĩrĩ na mũgagaca ũtaroneka mũgagaca ũramũna no ndũroneka. Thiĩ wega. Thank you. Aya mũndũ gwĩtwo Wangũi wa Ndirangũ wĩ mwega hĩtũka mwena ũyũ tũthomere mohoro. Rĩu ũtũire kũ rĩu mwena itũ nyama ikorobania ũtũire kũ? Nĩrĩo gũkũ ndeciria mathaa makwa nĩmo makwa na maku makaga kũingĩrana. Ithaa rĩrĩ mũndũ atwaranaga nake nĩ Dan Wainaina na rĩmwe kĩrĩa maestro Mlima Maestro no ndaigua atĩ hena kũndũ ndiũ kana he kũndũ ndathi na no kaingĩ ndendaga kuga nĩ kũ atĩ gũtikagĩe na stampede. Rĩu he kũndũ ngwĩciria athiĩte gũ-perform na ira nĩ kũrarĩ na graduation nĩ ndonire nginya he mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa public service head of public service nĩ aragraduataga na mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wa Professor Kagwanja nĩ aragraduata mũthenya wa ira o the MC igongona rĩu ngwĩciria magongona ta macio ngwĩciria nĩkuo Njogu araire. Maestro we nĩ ũkona ta angĩkinya bei ĩyo at stampede kũwĩti no nĩguo njĩrire atĩ kĩrĩa gĩtũmaga arege kwanĩrĩra nĩ tondũ andũ mahota gũka kũharagane atĩ kũgĩa na mũrangano wa andũ makĩenda kũigua atĩ mũgambo ũyũ wa Nyamĩndi niĩ reke ngĩkwĩre we nĩ ũrona tarĩ ma rĩu niĩ no gwĩtĩkia ndigĩtĩkagia no kũringana na ũrĩa araina rĩ mũndũ ũcio nĩ araina no stampede nĩ ũrona tangĩhanĩka no ĩgie fake it till you make it. Wangũi ũko thome mohoro tondũ nĩ